Ndakwithia muno muthikiriria ona mwiroreri wa Pacific Waves Television USA haria hothe ungikorwo uri thini witå ciothe iria thondekete thi kunyitogeni thini wa tabarira iria wendete muno. Tabarira ino itagwo wirekie ruthia tumemerekagiria icigiri-ini cia Pacific na muthenya wa umuthi turi guku mukawa-ini wa Circus Hotel Nairobi, Kenya, na muthenya wa umuthi tukite nigetha twaririe ngoro iria ciuritwo ni hinya ni tondu wa gutindikwo ni maundu kana gwitwaririria maundu-ini ona kana kwikora maundu-ini magatuma ngoro ciao ciname. Tukaga kuinamura ngoro icio ringi na kwira andu acio merekie ruthia tukimeraga ati maundu maria mari mbere yao maria Ngai haririe mbere yao ni manene na mega. Uguo tukaga tugacinamura ringi tugacoka tugekira ruirigo rwa Roho Mutheru nigetha Ngai yuka gukurathima gakora ngoro yaku i prepared kwamukira kirathimo. Tukeheria giko kiria giothe gikuruge ni mucukani muiyuro wothe wa kwimena kwinyerera kwiyagira kiene twatigirira ati ni twothe ngithini wa ngoro yaku nigetha ikarugama na ikehanda ringi. Na muthenya wa umuthi ndina murata wakwa wa hakuhi muno makiria mutumia na muini wa nyimbo cia kugoca Ngai. Muini Ngai ahete favor na agacoka akamuhe gwitikirika to bururi-ini wa Kenya tu ona thi cia kuraya na to uguo tu to rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ agacoka agetikirika ona ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ ũũ ati ona rwĩmbo rwake rũinagwo ni Deputy President of Kenya tarũĩ na kana taramenya ũrĩa rũroiga arũinaga wega etagwo mũndũ wĩrĩri na ti ũngĩ ni Carol Wanjiru. Karibu. Thank you very much. Nindakena muno nani ni gwikora mitambo-ini ino ya Pacific Waves na ninjui ati Ngai ni atuhaririirie kiugo gigutuika kirathimo na gigutuika gia gwikira mwiroreri na muthikiriria witu hinya na koguo ni twi haha na gitumi kia Mwathani. Koguo ningenete muno ni gukorwo guku na ninjui ni tukurathimwo hamwe. Very true. Amen. So karibu sana thini wa Pacific Waves International Television. Na makiria muno thini wa tabarira ino itagwo rekia ruthia kana wirekie ruthia. Tondu ngoro nyingi ni nyinamu na ndagwita tondu ni njui wina kiugo kiria Ngai ekirite thini waku na ni njui wanaruona na wanaruona anarumenya na tondu wanaruona anarumenya na ni urumenyete na tuciga tuke twarie niga tuke twaririe mundu uri uraigua akuite ngoro atete mwihoko atete kirigiriro nigetha tukirie ngoro yake ringi. But before then ni wega twambe tumenye Carol Wanjiru in a larger perspective. Twambe tukumenye ugitwiraga kuri umite, who is Carol in general? Yes. Gwiciria generally andu aingi meciragia ndi wa gicagi njiarirwo na kuu icagi-ini tondu manjiraga Gikuyu giakwa ni kiega muno but ni ndi aria metagwo born town tondu njiarirwo handu hetagwo Kangemi. Kangemi kuma Nairobi uthia na sometimes Kibao na riria kwina goro muno gathi na ciringi 30. Kangemi nginya Nairobi. Nginya Nairobi koguo ngiciarirwo hau Kangemi na ngarererwo handu hetagwo Uthiru. Uthiru ni the next town kuma Kangemi ku ni kwendereirwo na ndi mutumia na wendete Mwathani ni tondu ni ahonokirie miaka mingi muno ndi munini na ni ndwaranite nake miaka mingi na ngamenya ni mwega koguo njaragia uhoro wake tondu ni ndimucamite na ngamenya ecama. Very true. Na hamwe noguo ndikiri muini ni nyinaga nyimbo cia kugoca Mwathani na riria Mwathani ahe mweke no ngiaga na ihinda ria kwaria kiugo kia Ngai tondu no kiugo kia Ngai gitwiraga ati nikio gitumaga tuture muoyo tutiguturio ni mugate tu no kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Mundu no akorwe muhutu no Mwathani aria kiugo kiugo kiu gikahunia muturire waku. Koguo ni ucio ni Carol in a small nutshell na ojuge ringi ni ngenete ni guka mitambo-ini ino. No ni kuri ringi muno matoyo uguo ni tondu mundu mamagereire makarigwo what exactly can a word of God do to me. Tondu if you remember when Abraham aigatire Hagai kwete horocio. Yes. Ne mwagaria na indo igiri. That is the bread and water. Na madiko matire kodeta temugate no athirire and the bread in the Bible represents or pictures the body of Christ. Yes. Arafu mai ni mathirire and this is the word of God. Na kuga mai ni mathirire kuga atiriri once you don't have the word of God you become just blind like Hagai. Yes.
So Hagai could not see the well. Ndangionire githima kia mai tondu ni atumumanete spiritually. Yes. Tondu mai the word of God ni yathirete thiini wake. Mateko mekaga ati Ngai akimuhingura maitho akiona githima kia mai. So ti githima gitari ho, githima kari ho. But she could not see it tondu she was blind. No Kristo ndamureketie. Yeah. But today andu aingi haramakinyite tu ndio amuturira turatura kana kugereria mauritu-ini maingi ni ukoraga andu they are not short of the word of God na andu ni mawete merekere ingi na makambiriria kufundithio irira ingi mugatigana na faith mukambia kufundithio irira ingi so tondu ni njui mutarani na wanaruonari there is someone who has lost hope now na rigu ati the word of God does not work in me anymore. What happens when you are short of the grace, you are short of the word of God? I think wa mbere otaguo wauga na undu ucio ni tugwikira hinya muno tondu niguo na niguo kiugo kia Ngai kiugite wa mbere mundu ni aturagio muoyo ni tondu Ngai ni aria na ugithoma thiini wa history ya maandiko ni wonaga andu Ngai aririe magatuika a good example ni mundu wetagwo Samson. Samson ni hari ciugo iria Ngai arite iguru riake atanaciarwo koguo kiugo kia Ngai ri ni kiri hinya tondu kiiganaine na Ngai. Absolutely. Na maita maingi riria wanona andu makirwo ni hinya ri toguo waiga horo wa Hagari ri ni tondu kiugo kia Ngai kingiaga gukona ni kiugo amandiko maugaga atiri kiugo kia Ngai kirotura let the word of God richly dwell within you tondu kiugo kia Ngai kina hinya wa gugutwara ikinya na kiria gitumaga Ngai atuteithie tuhote kuhandle situations nyingi ri ni nguririkana hindi ndagereire undu wari murito muno ndanagerera maingi oguo turaiga wanaruona na nguririkana situations nyingi iria nie ngeragira na hari ndireraga andu Bible study tukoragwo nayo ya gwitu kanitha ndamera nie hindi yothe ndiragerera maundu maritu undu Ngai andeithirie ni guthi kuri we ngahoya riria ndina maundu maritu ni hoyaga muno na ngwiciria ni kuri mundu ra identify na uguo na undu ungi njikaga ni guthoma kiugo tondu nigetha menye uria Ngai areciria iguru ria undu ucio ndiragerera ri kiugo kia Ngai nokio gikunjariria riu koguo mundu hindi ria aragerera undu muritu ri the one thing uria turagia mundu atwikanie tondu ni kuri andu matatwikanagia ukagerera undu ukaremo kutwikania through undu ucio either gakunina kana undu ucio kaga gukana gutwara haria Ngai endaga gutware ni tondu gutire igerio riukaga kuri mundu ritari na gitumi. Very true. Na koguo igerio riu ringiuka mundu age kuhituka kigerio kiu no gutura handu hamwe koguo one thing Ngai andeithĩtie kumenya ni ati hingo ciothe worira kiugo-ini kia Ngai ni akoragwo na kiugo giaku ni nguririkana hindi iyo Ngai akihe maandiko me thiini wa Isaiah 54 verse 4 yugaga atiriri onokorwo ni guconoka you will not be humiliated. Humiliation na gikuyu ndiure tungimita thoni icio itigutwika ndokubwo thoni one thoni icio itigu well gikuyu thoni na shame na humiliation yana tari kiugo kimwe no ici ingi ni humiliation iri no rikumakiria na koguo mwathani anjiraga atiri no na Ngai ni anjaririe muno tondu kiugo kiu ri had the power to carry me on ni ndirikanaga ngira mwathani ati angikorwo uguo niguo kuhana I will face my shame na ni njui ni turariria mundu uragerera thoni na to thoni tu ringi aragerera thoni agacoka ndari wira agacoka ciana itire irio tari mahinda maya turagerera ma COVID-19 mundu ucio akarigwo atiri niki kingi hitukia haha kindware haria Ngai arenda kundwara kiugo kia Ngai nikio kina hinya wa gugukiria hau. Find out what God is saying. Menya na maita maingi ni nyonaga na Ngai ri na ni njui nawe ni wanaigua guo ri Ngai ringi ni arageria mundu even in your spirit. Yes. Ni uri wacemania na mundu agakwira atiriri ni ndiraigua ona njiguithitio ona ngigeria kumweheria hau he undu emwiguithie ni roho wa Ngai koguo riria twathoma kiugo kia Ngai ni kirehaga undu wa kuiguithika uria Ngai arauga na akahota gugukiria itena riu ringi na ukahotana tondu magerio mothe wira kiria Ngai akoragwo akienda ni kuhotana. Yes. Koguo utangihotana igerio nduri urarikia na nduri uratoria. Very true. Yes. Ni kwindi wagerire ihinda iritu no hindi wageragera ihinda iritu ri probably ona tondu twanakigwa ngano ciaku na twaigua ira waku tukwenda gucoka hau no he mundu uragerera the same problem
na riu haria wari hindi iyo because by the time wokire ku realize this was God's plan. Yes. You had already maybe fallen sick because niwerogia atiriri how comes Mungu anaweza nipeleka mpaka to this level. Yes. Ashoke all of a sudden agaruke o rimwe hindi yo ungirio ni mundu ati there exists a God. Yes. Ndugetekirie hindi yo ungirio mundu ati there exists a God. Ndugetekirie because the pain was unbearable. Yes. It was too painful for such kind of a situation. Na hari mwiritu munini ni undu maundu maria mageragera hindi yo ni kuri mundu today we hau riu tha ici hau ni the halfways no ni ndiragererio mwaki-ini niguo but this the halfway no ri ndiri ready to go through fire nigethe cenjio ituike the halfway ya kamiri nigethe lose weight na ongerere value because by then you had a lot of weight there spiritually but you had no value hindi wageregera ruo ruu ri what was going through in a nutshell what was going through your mind neither to capture the mind of that person is going through the same or something similar to that. That's it. What exactly was going in your around your mind seeing the situation that has happened to you? Wapere nyabe make this very clear ni ati gutire kindu mundu agereire kana ageragira thiini wa muhuro wa riua gitari kiagerero ni mundu ungi tondu ngomani ari tendency ya riria andu maragerera undu muritu kumuonia tari o we gutire mundu mwaranjirire ati na ndiraigua ari a very good truth aranjira atiriri ati angikorwo undu ni mweru hari we rungu rwa guku rungu rwa riua wone undu ucio ni mweru we wi mweru guku thi wi mugeni thi otherwise korwo wi wakuo tene ri maundu maya ni ungi ni makoraga andu angi koguo wa mbere mundu ragerera undu muritu ihinda riri na ni njui ihinda riri ni riritu no nyende kuga ati undu ucio tuwe wa mbere wambe Ngai aguteithie wambe umenye ati muragerera muri aingi nigetha utige kuona tari we tondu wa mbere riria mundu aragerera undu muritu ri my brother ngwire ri ni ati mundu ambaga kwiyuria why me. So the first thing God would want us to say na kwi encourage mundu aragerera undu muritu ihinda-ini riri ni ati nduri wika uragerera undu ucio he mundu ungi urarira tawe na he mundu ungi ugutoria o ri ugutoria riu koguo undu ria ni wandeithirie muno na undu ria Ngai andeithĩtie muturire-ini wakwa through experience ni ati otore njugire wa mbere mathina matwaragwo kwi mwathani ni kuri andu matwara me tendency ya gutwarira arata mathina ona utanamba gutwarira mwathani wamba kuhurira murata thimu kamwira ni uramenya niki ndiragerera no mathina matwaragirwo mwathani tondu Ngai ni ari undu ahotaga ku raise one andu aria mangirugama nawe na ringi andu aria marugamaga nawe ti aria ura expect mwathani ni ari kaundu araizaga andu aria utara expect nigetha ndukanecirie niwe na hindi yo mundu akoragwo akiyuria kana Ngai eho kana ndari ho ni uramenya uria akoragwo ho muno hindi yo niguo akoragwo ndathomire hindi imwe write up ya mundu andikite ati he handu agerire eika muno na kwari ni ta beach ni ri riu agithiaga akiambiriria kuria mwathani na wandigite niki hindi iyo watumite ngere handu hau ndewika niki na hindi iyo akiuria mwathani akimucokia hau beach ni akimuonia ikinya riari rimwe mathia makinya meri riari ikinya ria mundu makinya ma mundu umwe tu akimwira atiriri tondu kuu kungi twokite hamwe ukionaga makinya meri twakinya haha orona ndagutigire ri ni gugukua ndagukuire koguo ihinda-ini riri ni kuri andu akue ni mwathani na urakua ni tondu ni undu muritu utangihota gwikua no utangihota kugera wiika koguo ngoma ni ndiciragia kiuria kiu gia kwiyuria kana Ngai eho ri kirehagwo ni ngoma tondu Ngai ndangikuria kana eho koguo definitely kiuria kiu kirehagwo ni ngoma nigetha ngoma ikaga atiriri ahanaga tori athire kwi Eve akiuria Eve atiriri kweri no nyita ago cast doubt kiugo-ini kiria Ngai ari tondu Ngai ni aritie ri aramuria kweri niki anga matunda maya mothe ni mwitikiritio kuria no uria ngoma ikaga ri ni ngoma ageragia gu cast doubt kuri kiugo kiria Ngai aritie na ona muti uguo riria mundu aragerera maundu maritu ri the first thing ni ati Saitani akoragwo ndari acenjia tactic no iria akoragwo akigeria gu cast doubt kuri uria Ngai akwirire kweri Ngai ni aguguteithia handu haha kweri uhiki waku ni wama kihiko giki giaku ma ni gigutura kweri
kweli muthuri uyu waku ni mwega na nĩ warora rĩ na warora hĩndĩ ĩyo arakwĩra ciugo icio rĩ tondũ nĩ arageria gũkũ whisper because I think the day the devil whispers to you wa mbere akoragwo akenda ũigue kĩ ũrenda kũigua tondũ I remember nigetha njoke ngũrie kĩrĩa ngwenda gũkũria rĩ there is this man etoro onire ũtheri mũnene mũno wa mwarĩra na akigwa mũgambo etoro akigwa mũgambo wa mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda wĩra akiuga nĩ ngwenda wĩra agĩkĩrutwo nja na ũyũ arĩ Ngai akĩmũria ihiga rĩarĩ inene mũno na akĩmwĩra ũgokĩra o rũcinĩ ũgatindĩka higa rĩrĩkũ ũgatindĩka higa rĩrĩ rĩu mũthuri egũkĩra o rũcinĩ gatindĩka higa rĩrĩkũ nĩarĩtindĩkĩte we mĩaka ĩkũringa 3 no rĩtiamuvĩte even a millimeter for a period of 3 years no nĩakinyira handũ akĩigua discouraged tondũ enũkaga mũno worn out econokĩte gũkũ ene gũtindĩka higa rĩu rĩ nĩakinyira handũ akiuga atĩrĩrĩ I feel discouraged. The idea that I'm discouraged, I am the problem. Neho Satan yokeire. Akamera ati it is true. Look at yourself. 3 years. Neketa turaga haha. Doing the same thing. Okay? Yes. Uskuma higa letire even a millimeter. Don't you see God is misusing you? Muthuri ucio ri akihunjũrio nĩ ngoma nginya agĩtĩkia so akĩambĩrĩria gũthiaga rĩu na matĩrĩria gathia rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ akĩambia gũtiga gũthiĩ at all gũthiĩ kahiga rĩrĩkũ rĩrĩa no kĩndũ kĩ muthuri ucio ekire kĩrĩa kĩratũma twarie ndeto ĩno he petitioned God na agĩcokia cira kũrĩ ũrĩa wamũhete wĩra through fasting and prayer akĩra Ngai nĩ waheire wĩra na ndũraga haha ndindĩka higa rĩrĩ the last 3 years njatirĩ rĩa move even a millimeter and look at me I'm worn out I'm tired ndĩmũconokangu I think I've not delivered no Ngai akĩmũcokeria passion tira kĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩa twaririe nawe ndĩa twaciraga ndihe ndakũria atĩ higa rĩrĩ nĩ rĩkoima haha rĩũke haha wow. I just told you push the stone. Yes. Now it is my time. Now it is my time now as God. Now to move the stone. Wow. Okay? No, look at yourself. Now you are muscular. Uko na muscles. Waro ikere shakuro ina ikere. Todo uturaga haha. So you are not the way you are when I was giving you. I was looking for obedience. Is it because people are not being obedient to God, such that when they go through a trial, Matimari Tekirako embrace the fact that they should see God in every situation in their life, no matter how the situation is, they should see God's hand. Is it because people, they don't want to be obedient? What exactly is going on in people's minds that they don't even know this fact? I think wa mbere no nyambe njuge atiriri matuko maria turatura ri ni matuko mena gwati tondu deception has nitaititwo kwoguo andu a Ngai ti ati matirenda gwatheka na ti andu a Ngai ti andu a ku give up tondu riria twina roho wa Ngai kigo kia Ngai gitwiraga we have the spirit of power and the spirit of sound mind so mundu wothe wina roho wa Ngai ni ari na capacity ya gutoria every kind of temptation. Yes. Na undu ungi no njuge atiri ningi no wega gukimenya difference ya temptation na trial tondu riria Ngai atuhe trials ni atuheaga hinya wa kuhandle. He comes with the power to handle it. And a good example ni rugano rwa Job. And ni twi rugano rwa Job wega na ni runjaragiria muno tondu ona riria ni ndanagerera maundu rugano riu ni rwana ndugamia na ona mundu ragerera no ndimu encourage study the story and the life of Job. Yes. Tondu ndui ni give it up. No Job ni anaga biu ni aikarie Ngai thia mucirithie
na arĩ na kĩhoto tondũ aroraga mũtũrĩre wake akona ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgerera maũndũ marĩa aragerera na ona ithuĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkagwo nĩgetha gĩtũrute we are not an exception. We are not better na ona tũtiraria haha tondũ we know how to deal with trials. Tũraria tu tondũ Mwathani nĩ atũhete experience hii ĩngĩteithia mũndũ. Koguo Ayubu kĩrĩa gĩatũmire Ngai amumĩrĩra amwĩrire atĩrĩrĩ ambĩrĩirie kũmũria by the way amũririe ciũria citarĩ mũrimũ-inĩ citiarĩ ciana-inĩ citiarĩ ng'ombe-inĩ na indo iria ciothe aruzĩte na akĩremwo nĩ gũcokia tondũ Ngai na njĩra angĩamũragia atĩ who are you to question me. Ithuĩ nĩ tũmenyaga rũgano rwa Ayubu ndaumire oĩ atĩrĩrĩ he kũndũ Ngai na Saitani macokanĩirie nĩgetha amenye rĩu na njĩra nguhĩ Ngai amũragia korwo no ngwĩre ũrenda ndĩ explain and also ona rĩu matukũ maya tũrĩ tondũ we are not living in exceptional times. Kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo nĩ tondũ maũndũ maya nĩ mathiaga magĩcokagĩra kũrĩ mũndũ ũragerera tondũ ngoma nĩ ahoete rũtha kũrĩ mũndũ gwake kũhoeirwo rũtha na kũhoetwo ũngĩkona mũndũ ũrahoerwo rũtha nĩ ngoma mũndũ ũcio arahoerwo rũtha tondũ nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ũkũririkana Ngai akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ okorwo uma mwena wa irathĩro rĩ nĩ wonire mwana mũthuri ũgwĩtwo Ayubu nĩ wonire ndungata ĩyo yakwa wamenya atĩ in all the east gũtirĩ mũndũ mũthingu take koguo ngoma ndahoyagĩra mũndũ rũtha oro mũndũ wa kawaida na ndĩraria ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩhoeirwo rũtha na ĩhoeirwo rũtha tondũ we ndũrĩ mũndũ wa kawaida mũciĩ ũcio no ũhote kũũrũĩrĩra thĩinĩ wa Ngai tondũ harĩa matĩna marĩa mwanatwarana na Ngai rĩ we wĩ mũndũ wa gũtoria torĩa Ayubu atoririe na nĩ kũrĩ andũ angĩ ningĩ of course tondũ rĩrĩa mũndũ etĩkĩra Mwathani nĩ mbara wahanda ũkoragwo ũkĩhanda mbara tondũ we na nĩkĩo ndĩrathomaga maandĩko mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude na maandĩko makauga atĩ ũrũe mbara njega ya wĩtĩkio mbara ya wĩtĩkio nĩ mbara onokorwo nĩ mbara njega no na mbara no nĩ kũrĩ kũgurara thĩinĩ wa mbara-inĩ na nĩ kũrĩ kũhotana na thĩinĩ wa mbara ĩno itũ ya wĩtĩkio rĩ mbara ya wĩtĩkio ũkaga kũrũa kĩndũ ũkaga gũkũrũithia meciria tu rĩngĩ rũagwo ĩkahutia ciana ciaku nĩgetha wĩtĩkio waku wongererwo hinya kana nĩgetha ũmenye mahoya makĩria. There is no temptation that comes for no reason. Nĩ kũrĩ andũ mageragera nĩgetha Ngai amathomithie mahoya niĩ Ngai ndarĩ athomithia mahoya oro ũguo ngeraga kĩũndũ Ngai akandikandikĩria mahoya-inĩ koguo nĩ kũrĩ andũ maragererio kũringana na harĩa marĩ thĩinĩ wa kĩroho rĩ nĩho Ngai arenda kũmahĩtũkĩria no ũndũ wothe ndũkaga kũnina ũkaga nĩgetha ũgũtware ũtuĩke kiugo kĩa Ngai ngwĩciria nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ perseverance ĩciaraga character. Kai mũndũ aragĩ persevere kĩthĩ ndũrapasavia maũndũ moru ndĩyũmagĩrĩria ũndũ mũru mwega maũndũ maritũ mũno. Does it mean atĩ ihithũkĩra rĩrĩa Saitani atũhithũkagĩra kana the capacity kana at the level at which Satan attacks us is equal to sometimes I feel like it's equal to the commitment we have with God. Na Ngai atekira up the challenge ya Job because of the commitment Job was with him. Na Ngai Saitani nĩ rũtha hoye. Does it mean atĩ nĩgetha tuonie mũndũ atĩ nĩ wega kuonaga Ngai maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ kuga atĩ Saitani gũtirĩ ũndũ angĩhota gũgwĩka unless he's permissioned, unless he seeks permission from God, because we hear nĩ gũsikire permission na Bible yuga atĩrĩ the sons of God mathia commit and Satan happened to be among them na ndaigatirwo he was among the sons nĩguo otirwo nĩ mwene tene sons makĩrĩa aika obetwo no Ngai akĩrĩ mũraika nake koguo nĩ kuga atĩ even ũngĩrora nginya story nĩ ibuku rĩa I think Matthew if I'm not wrong it was the Holy Spirit of God that led Jesus to wilderness. Jesus did not lead himself to the wilderness to be tempted by the devil. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ Saitani angĩhota gũgwĩkĩra kana gũgwĩka unless he seeks permission. Tondũ kũringana na Ayubu rĩ ndakĩragia mũhaka harĩa Ngai amwĩra ũthiĩ no ndũkahutie mwĩrĩ wake ndakĩragia na akinye huona mũndũ ndaragwagwo wamwĩra ndokĩte ũtarĩ kĩndũ na gacoka ũtarĩ kĩndũ rĩ nĩ acoka kũrĩ Ngai still akamwĩra mũndũ ũcio tigane na ũgima wa mwĩrĩ mũhete nĩ hana ũtarĩ ũrareka ahutie rĩ agacoka gathiĩ kaheo ningĩ ũndũ ũngĩ. Does it mean maũndũ ma mothe tũgeragĩra there is God's hand in it?
One, na maya nĩ maandĩko ma Ngai nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ etĩkĩra Mwathani, he or she disallows the devil in their lives. Hatirĩ handũ makoragwo manyitanĩire na mũcukani rĩngĩ tondũ mũndũ ũcio rĩu nĩ wa Ngai. Koguo the moment anybody comes to the Lord, hatirĩ handũ ngoma akorwo, na nĩkĩo wonire Jesu akĩaria thĩinĩ wa Johana 14 akĩpredict gĩkuũ gĩake augire atĩrĩ mwene thĩ ĩno, na gũtirĩ mũndũ ona arutwo amera mwene thĩ ĩno matiaugire tiwe mwene. Augire mũthamaki wa thĩ ĩno nĩ aroka no ndarĩ na handũ thĩinĩ wakwa. Tondũ korwo nĩ arĩ na handũ thĩinĩ wake rĩ, nĩwe nĩ angĩamũtoririe. Koguo ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai atũhete, na ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai atũheire rĩrĩa twamwĩtĩkĩria, nĩ atĩ ithuĩ twĩna hinya wa kũ-disallow kana kwaga gwĩtĩkĩria mũcukani any part in us. Angĩkorwo ngoma ndarĩ na handũ kĩhiko-inĩ gĩaku rĩ, magerio nĩ mũkũgerera tondũ nĩ arenda kũgĩa handũ, no tamenya ndarĩ handũ ndangĩtoria. Angĩkorwo ngoma ndarĩ handũ meciria-inĩ maku rĩ, mĩikarĩre yaku no nginya tongorio nĩ Ngai ũrĩa wĩna handũ. Koguo tũkĩria ũhoro wa Job, na nĩ thĩnaga rĩngĩ my brother Kongowea rĩrĩa ndĩrona andũ okĩraga rũcinĩ agĩciria kũrĩa ngoma arĩ, rĩu ũmũthĩ tũgũcemanĩria kũ, rĩu biacara yaku ũmũthĩ nĩ ngwendia na nĩguo ngoma endete kũnjerera, mũcaranagĩra mũkĩrana atĩa, nĩguo njũragia. Tondũ wa rĩrĩ, if you live your life within the hedge, he maandĩko me thĩinĩ wa I think nĩ Proverbs kana Ecclesiastes ĩmwe yacio etagwo mũhunjia. Thĩinĩ wa maandĩko he handũ haugaga atĩ ũngiuna rũthingo nyoka no ĩrĩingĩra, the serpent will come, ũngĩeheria rũthingo the enemy will bite. Tondũ rĩrĩa we hedge kũringana na within the limits iria Ngai atũhete ta andũ a Ngai, when we live within the mandate and the place where God has placed us, ngoma ndangĩona handũ. Na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrarĩrĩria wa Edeni rĩ, andũ aya rĩrĩa maigirwo mũgũnda, ĩno Ngai ndamerire na mũmenye gũkũ kwĩ nyoka, gũkũ gwĩ Saitani ũceraga, ndamerire, amerire maũndũ marĩa mangĩ mothe, no hatirĩ handũ amagweteire ngoma. Tondũ as long as andũ a Ngai tũngĩikara within our godly ordained limits, ndũthiaga torĩa Samson ikaraga hĩgĩrĩra-inĩ mara kwao mara rũthingo-inĩ rwa Philistines, nĩ kuonagĩra tũirĩtu twa Philistines. No ũngĩikara within the place of your calling, harĩa Ngai agwĩtĩte wĩikare ta mwana wa Ngai, ngoma ndangĩka ona kana ikaraga hau next nawe. Ndatoe kuona kũrĩ kubatĩrĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ mararutĩra ngoma ũira mũno, na ona mamũrutĩra ũira rĩ, no gũthiaga kĩgĩa hinya thĩinĩ waku. Tondũ kuuga atĩrĩrĩ, ngoma anjĩkĩte, ngoma anjĩkĩire, ngoma nginyĩtie, so that you give a lot of testimonies about him, no kariganĩrwo nĩ Ngai. Tondũ toiga gũtirĩ ũndũ ngoma angĩgwĩka ona ũmwe. It doesn't matter whether he is powerful or not. Ngoma ndĩ ũndũ angĩgwĩka atarĩ na rũtha rũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ona twambe tũkinyie oro rĩu, nĩgetha twambe tũkirire kemwe, gũtũcokereria rĩ, tũke tũranie atĩrĩrĩ. Inake mũndũ ũyũ ũragerera ruo rũrũ rĩ, tũkũmũconvince atĩa kana abatarĩte gwĩka atĩa, because now mũndũ ũcio rĩu thaa ici rĩ emwaki-inĩ na nĩ ararega gwĩtĩkĩra kurutwo impurities, kurutwo the party an important particles, nĩgetha finally atigwo arĩ the pure gold, nĩgetha ongerere value and lose weight. People don't want to go through fire. What exactly is happening? So tukawari maũndũ macio na no kwenda kũmenya still na sino kwenda twari horo wa rwĩmbo rwa mũndũ wĩrĩ nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa kũheire the best platform rwa rũtwĩte rũgamĩte even today, tukari horo wa rwĩmbo rũu twacokereria ro rĩu tutabarĩra ya wĩre kĩrũthĩa twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩra andũ a Ngai mere kĩrũthĩa. It doesn't matter maũndũ marĩa ũragerera, ruo rũrĩa ũgereirio kana ruo rũrĩa wĩgereirie we mwenyewe, twakĩrĩkanĩra atĩ ti wega kũrutagĩra Saitani ũira nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe ũragerera, no nĩ wega mũno kuonaga Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe ũragerera, me mega kana me moru. Ũrĩ mbeca no ũtarĩ, ũrĩ mwaru no ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩ wĩra no mũbute, ũrĩ job seeker no ũrĩ mwandĩkani, o mũndũ agũthagwo harĩa heruo na gũtirĩ nyama ĩtakoragwo hayo. Gũtũcokereria twĩna mũndũ gwĩtwo Karo Wanjiru, tũmĩtaga mũndũ wĩrĩri nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa ainire rũkĩmenyeka to Kenya tu na bũrũri mũgima. Koguo were yũrie nĩkĩ taraũria kĩũria kĩu kĩa rwĩmbo rũu, tũgũcokereria nĩ ngũka tũthathaũre maũndũ macio nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ we agĩte hinya nĩkĩ,
ngai amurwirire atia akaguthira mutambo ucio turacokereria ori kada gatarisho. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. Keriro ringi mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA kuria tumemerekagiria hugururu-ini cia iria ria Pacific kuria mwena wa Seattle, Washington, USA. Na muthenya wa umuthi turi guku mukawa-ini wa Sagas Hotel Kenya, na twina mutarani muini na ndungata ya Ngai Carol Wanjiru. Karibu tena once again. Nino tabarira ino ya wirekie ruthia. Na turathina mbere tukerageria andu aya horo wa kwirekia ruthia. Ndakwenda kwira tukuranie ciuria turanie atiriri. Should people see God in every situation of their life, no matter how bad it is? Of course. Riria twambiriirie ni nyendete maandiko me thiini wa Roma 8 maugaga ati mundu wothe uria Ngai oi, everybody that God foreknew, he predestined. Koguo gutiri mundu muhuro we wa riua utari destiny Ngai abangire, na abangire othe akiuga atiri ithuothe nigetha tuhane muriu, to be conformed to the image of his son. Koguo na njira nguhi ni kuga atiriri gutiri mundu utari igai riake ria gukorwo atari handu arahutio ni mucukani. No ti gukiuga atiri tondu Ngai ni agituheire choice ni kiria mundu atuaga ukwenda gwika atia na kiria Ngai akuhete. Na koguo that does not mean that tutigeragira maundu maritu kana tutigomanda tugeragia, ona ni ageragia andu a Ngai muno tondu ni arenda matikana gikinye matu-ini. Koguo one ni kuga ati there is always the part of God in every situation. Na tondu Ngai ni akuiri tiku na kiugo kia Ngai kiuga nginya njuiri cia ni atarite njuiri cia kiongo gitu. Koguo na njira ingi ni ati mundu wothe akoragwo Ngai amwe wega fiu. Na koguo ni kuga ati even the situations you're going through ti ati ciumaga Ngai na thutha, ona kana ni how bad it is. Twanona andu maragerera ringi ciana ciao kumatiga, na mundu ucio akaigua ruo ruria araigua ndoi kana ni akahona. Na tamenya ithu tuti uria Ngai ahonagia ngoro ta icio, no tamenya Ngai ni oi uria ndiraga na ngoro broken, ni oi uria cicokanagiririo na agaciment na igatuika honu. Koguo gutire igerio rikoraga mundu ritari, na niguo kiugo kia Ngai kiugaga no temptation comes that is not common to man. That's true. And that means it is something that happens generally to people. But undu ria Ngai angenda ni kumenya ati ni hari part yake and give it to him. Let maita maingi magerio ni mari tendency ya kuruta andu kwi Ngai ndiwe niki. No ni tondu ngoma niguo niguo ngienda. Wahota gukora mundu uragerera undu akauga ndigucoka guthi kanitha. Na maita maingi tondu ni ndanekora hau ri, maita maingi wonaga mundu ucio araigua guo tondu arona ta guthekererwo kana kona ta andu marakenerera thina, na hindi yo andu aria me kuu kanitha-ini niwe marahoera. Manyitanaga moko makera ni tuhoere nyina wa ng'ania, ni tuhoere ithe wa ng'ania, ni tuhoere mwanake ogwitwo ng'ania uria aragerera. No nake ngoma, he will create an imagination ya uria andu a kanitha marenda guguthekerera, marakenerera mathina macio. Na nikio kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri that pulling down imaginations and any high thing exalting itself against the knowledge of God. Very true. Tondu maundu maingi maria wonaga magitugita hinya ri, tamenya no imagination gatari ngomorehire ki imagination gia kuona ati igerio riri ndugatoria uka imagine we muhote ukahoteka. The Bible says in the book of Psalms 139 ati riria mahindi makwa manyitithanagio gikurira ndini ya maitu hindi yo ndakuragira kuu hitho-ini Ngai nioe ngatura atia ona itari ndatura. But people andu matirikana kaundu kau ati Ngai nioe ngatura atia ona taru atura. Na tutumitaga alpha and omega, kiambiriria na mwisho. We don't know between kiambiriria giki na mwisho what exactly happened between here. Yes. Okay, all right. So Ngai ni akioi kiambiriria yaku na aragia horo wa kiambiriria yaku
anyitite kirikiro ri mundu amenyaga what will happen in between here. The same Bible says in the book of Jeremiah 29 and verse 11, a very famous Bible verse, ati nigukorwo nie no nie nyiki njũĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ti mũhunjia ti mamu wanyu ti mũrata ti aciari aku ti indo iria wĩ nacio nigukorwo nie no nie nyiki njũĩ mibango ndĩ mĩbangĩire ti mĩbango ya ũru no nĩ mĩbango ya wega no mũndũ areyũria atĩrĩrĩ I have been in a relationship for several years and I invested all my hopes dreams expectations ciande-inĩ cia mũirĩtu ũyũ kana mwanake ũyũ ndĩna mũbango atĩ nĩtũkahikania rũciũ. Unfortunately the last minute when we were about there we didn't get there. Na mũndũ akaigua atĩrĩrĩ is Bible really true ati God has a good plan even in this situation? In this situation. Mũndũ akĩũria ciũria ta icio. There's someone who is in that situation. Ndwarĩrie mũndũ ũcio oigua atĩrĩrĩ is God really having a good plan for me even in this circumstance? Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio Ngai nĩ andeithĩtie mũno anathomithĩtie na kũnyima indo nyonaga tarĩ kũimwo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria tũgĩe ona rĩrĩa twarĩ ciana mũndũ aigaga ngĩkohiki ngĩndohikia ngohanona ngenda gũkorwo hanona ũgakũrakũra ũkauga ona ngenda mũirĩtu hanona but mau nĩ maũndũ marĩa ithuĩ as people twendaga sorry na maũndũ macio rĩ Ngai akoragwo ekĩrĩte tondũ ĩndũ yatũmbire na mũhiano wake koguo we create in our minds the things that we would want God to do. Na rĩrĩa maũndũ maga gũthiĩ hihi ũrĩa twĩciragia rĩ the one thing nĩ kũrĩ kũheo kũhana nĩ kũrĩ kũimwo arĩ kũheo ũngĩkona Ngai agĩkũima harĩ hĩndĩ ĩmwe Mwathani na nĩguo rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ-ĩrĩri verse 2 ya mũndũ-ĩrĩri yuga atĩrĩ ũhũnĩtie na hũni njega tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩkũhoya ũnyime tondũ we wĩ mũheani wa indo iria njega angĩkorwo Mwathani nĩ akũima kid last minute kwanza akuima nĩ tondũ ti kĩega tondũ if it was good he's a giver of every good and perfect gift koguo angĩkorwo nĩ akuima kĩndũ nĩ kuga ti kĩega na over the times nĩ ũkoraga mũndũ years later mũndũ ũcio nĩ arauga atĩ na kaĩ harĩa Ngai nĩ andirikanie niĩ hakwa there are many things I look into my life ngauga atĩrĩrĩ na kaĩ Mwathani ndwanyimire ona mũthĩ my brother Kongowea tũkĩaria ngũkwĩra niĩ Mwathani ndarĩ anyima tondũ kĩheo gĩothe kĩega kiumaga kwĩ Ngai ũrĩa mũheani wa indo njega ategũteanĩra maũthĩ angĩkorwo nĩ akuimĩte kĩndũ it's because it's not good don't cry just ask God for strength to go through it. Ona gũtigwo na gũtigana andũ manatigwo na magatigana athuri nĩ matigaga atumia maikarĩte mĩaka 20 nĩ ũkoraga na mwanake waumire na magũrũ agĩtiga aciari na ndawacokire maũndũ macio mothe God gives strength to go through it na kĩrĩa kĩngenagia mũno gĩa kiugo kĩa Ngai nĩ rĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo na situations cia maũndũ mothe ta rĩu ndĩyũragia atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa warĩizire Musa eta nyina Marikia ithe ndarĩ princess ke wake auma mũthenya mwathi na ndacokire it was not easy ona nĩ ahavire ku deal na ithe tondũ nĩ amwĩraga nona wandeheire mũragani gũkũ nyina we wa Musa ũrĩa wamũrerire rĩu we nyina mũciarire how did they feel in the family so maũndũ macio mothe nĩ mahapenaga mekĩkĩte nĩgetha o mũndũ akahota ku identify na situation na kona guoko kwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na tũkĩrigwo tũrenda kuga atĩrĩrĩ o mũndũ situation ĩrĩa ũragerera the word of God has an answer for you nĩ harĩ ũndũ ũrĩa Ngai arĩtie kiugo-inĩ gĩake kũra apply harĩ ũndũ ũrĩa ũragerera nĩgetha ũkarehe kiugo kĩu mũtũrĩre-inĩ waku handũ ha ngoma akweherie harĩa Ngai arenda ũikare in the presence of the Lord ukuhĩrĩrie harĩa Mwathani arĩ makĩria. Yes. Nĩ kũrĩ mwanake tuhana tarĩ ciũria tũramacokeria tondũ ciũria ici nĩ ciũria ndacemania nacio na ngeyũria they married for after 3 months mũirĩtu ũcio nĩ ambirie kũhũrwo mũno nĩ mwanake ũcio and ahũrwo mwanake ũcio nĩ mwanake njũĩ rĩ I could not even imagine how aramũhũra how up to now Ngai ndamahete mwana up to ũcio ndũkona thĩna nao no mũirĩtu ũcio nĩ ahũragwo mbara njũru mũno na to some extent gũkorwo atĩ mũthuri wake nĩ aramũsodomize nĩ ahonoku
na mekite hiki no akarigwo tiriri really Ngai arĩ na mũbango mwega even in this situation tondu I think ndĩ mũritũ mũnini na ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mahĩtĩte kĩhiko mũno nĩ ndahĩte kĩhiko na njĩra nene ndakenyerera mũno tondu wa mbere I'll never enjoy this life tondu mũthuri wakwa he fights me he beats me up he sleeps with me by force na mũthuri wakwa na njĩraga nĩ ndaracirie na tondu ndaracirie I can do anything with you all of the gida kana no njike nawe rorie mũirĩtu ũcio mũrie atĩrĩrĩ really in this situation turagena kĩgamũria atĩrĩrĩ kana nĩ rokore jona Ngai amwimĩte mwana because maybe God had not destined you guys to be together tondu Ngai ndangĩkũhe kĩrĩ kĩrathimo kĩna kĩa mũirĩtu ũcio rĩu between a hard rock and a hard place hajui do I leave this man or do I go on with this marriage hari hindi twirega gukorwo na discussion ya marriage na ngiuria giatumire njokie na njira iria gucokia thaa ici ngiuga atiriri Ngai niwe wambiririe kihiko and so marriage is a beautiful institution. Very true. Na riria marriage yaingirwo tondu kana andu meranire ni tuthie tugake mucii kana andu mathire kanitha-ini a marriage is a result of a covenant andu eri ni merana na kiugo kia Ngai gititwiraga andu eri matingithi hamwe mataiguanite koguo riria andu acio meranire ni tuthie tugake mucii God was in it because kihiko kiambiririo ni Ngai na riria kihiko kiambiririo ni Ngai ri ni kuri maundu maria Ngai arite down maria magirire nota kihonoko nota uhoro wa gutwarana na mwathani ni kuri principles iria igavanaga kihiko principles icio ingikorwo ci upside down kihiko ni kigagaga cama ona gikiega ona Ngai ambiriirie kihiko twana na andu mariraga kihiko-ini otogura heana example iyo na examples ingi nyingi andu mararira kihiko-ini no ti tondu kihiko ni kiuru ni tondu principles cia Ngai cia kihiko are not observed na riu ri some of those marriages ri ni ibataraga mundu tondu gutire hindi Ngai agaguforce wirire Ngai ndangiforce mundu erire mundu niwe otuaga ni nguturia mubango wa Ngai kana ni nguikara uria Ngai endaga handu haha nigetha Ngai andathime na koguo ringi ni ukoraga marriages ta icio ni undu wa gukorwo hena one of the parties is tondu andu eri no nginya matwarane mangikiaga gukiguana tondu ni urona he mundu umwe wina another idea of marriage itari godly. Very true. Ni ndaigwa wa gweta horo wa sodomy koguo that is not a godly idea na koguo riria mirehe thiini wa marriage iyo ndingirugama one of the persons will suffer. That's true. And that is the case that we have right now na ona ringi to uguo turingi ni ukoraga mundu ni ahikanirie nena mucii ungi na naku uguo you see that is not the idea of God for marriage. Marriage iyo ndingirugama koguo no kihingo tondu kiambirio ni Ngai no nginya ngomarwe nakio. Very true. Gatuka turekiririo roguo ri tori horo wa rwimbo ruru rwa kurwa mundu wiriri ambe ngurie atiriri muthio ugicoke meciria maku na thutha ri wicirie ihinde wikarite wika tondu kwindi mundu ikaraga wika kaje ku reflect where she has come from or where he has come from and the far they have come with God now how this came to be in brief. Tell us about this song mundu wiriri tondu ri buru thiete rukamenyeka toge kuyo iretu to andu na meigua ruthio miruru no ni ri buru thiete rukaiguika nginya ni andu angi niko mundu ucio araroina with a lot of passion because ciugo icio ni ciugo icio nani ngithi kuruthera MC nyabagia na reboru ni thakaga na breakthrough itini to reboru ni kona breakthrough amen ona kanithini gwitu kana kuria wethia kuruta maira ma MC nyabagiria reboru wa mundu wiriri ana DJ Monga ni uhoro ucio na mirajikirira mundu wiriri na ni amenyerire ati ndaingira kindu kia mbere gwika ni kuina mundu wiriri so definitely that was in brief about that particular song. It's kule rumete ageru kinyeti rwimbo rũu oguo wauga nĩ rũcrosete beyond language barriers
na nä ndä raroinire na githweri Haya. ndä raro interpret tondå wa gå thiä kå ndå kå ingä ngai na andå makanjä ra sijui kwa nini nalia ukiimba why don't you interpret right nä ndanandä kä ra andå må no å rä a rugä te na ngandä kä ra må ndå ciugo tuo just to paraphrase å rä a rugä te so ngäigua very strongly no nyende kå rå ina å ndå atä nä rå gå kinyä ra andå aingä na rå makinyä re na language makwerewa na koguo rwimbo rå nä translated word for word meaning ndä cenjä tie rwä tagwo mtetezi wangu mtetezi wangu na rĩu nĩ wakĩnjũria just to the melody is the same the melody is the same the tune is the same the message is the same na nĩ rũkoretwo kuo kũrĩa YouTube na mũndũĩrĩri nĩ ndiaroinaga ngathiĩ studio asa ndainaga ndĩ encourage na ndainaga ndĩhe comfort kũringana na ũrĩa no kiugo kĩngĩ kiuga Ngai nĩatũcomfortaga rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ na koguo niĩ ciugo cia mũndũĩrĩri nĩ iria Ngai aheaga agĩcomfort tondũ nĩ ngũririkana nĩ harĩ hĩndĩ ndoragia Mwathani why me naigua kĩũria kĩtũririe haha why me na Mwathani anjokeirie na Ngai rĩngĩ o ta ũrĩa erire Jobu he is not any different with us niĩ ndokire kũnjĩra why me o ta ũrĩa onawe mũthikĩrĩria Mwathani ndegũka gũkwĩra why you okaga na anja ĩrĩa ũrabatara koguo anja ĩrĩa Mwathani andeheire ngĩmũria why me rĩ anjokeirie atĩrĩ korwo ndirarĩ mwena waku had I not been on your side nĩ ndirikanaga ciugo iria ciatũmire ngandĩka ũguo ciumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa ndikũririkana the book but Jesus talking to Peter akĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ ngoma nĩ arenda gũgũthĩa ta mũtu no nĩ ngũhoeire koguo rĩrĩa ciugo icio nĩ arenda gũgũthĩa ta mũtu no agũthĩe no niĩ nĩ ngũhoeire rĩrĩa ciugo icio ciokire very strongly ngĩigua biũ nĩ ngoma ũrendaga gũthĩa no Mwathani aragiria nĩguo ndambĩrĩrie kuga tiga ũrarĩ mwena wakwa ũrandũĩrĩra cia ngoro yakwa nĩ cingĩrahotire ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũgeragĩra rĩ na mokaga marehetwo nĩ andũ kwĩ mũndũ thaa ici ũrarĩra mathai nũũ wakwa nĩwe ũratũmire mũciĩ wakwa thire kana he mũndũ ũngĩ mũtumia wĩigĩtwo na kũu ũratũmire gwakwa gũthũke kana maũndũ kana mũrimũ maũndũ macio mothe ĩndĩ icio nĩ thũ cia ngoro nĩ thũ cia ngoro na ciothe rĩ cikoragwo ikĩenda gũkũhota nĩgetha ndũkanehoke Mwathani rĩngĩ rĩu niĩ rĩ nĩ gwakĩrĩ andũ aingĩ makĩhũthĩrĩtwo nĩ ngoma tũkiuga o ta ũrĩa situations ciothe rĩ cikoragwo irehe ngoma hũthagĩra andũ na Ngai arotũteithia nĩgetha tũtikahũthĩragwo nĩ ngoma tũkahũthĩrwo nĩ Ngai gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ arĩa angĩ no rĩrĩa ndonire ũguo niĩ ngĩmenya niĩ ndikũrũa na andũ tondũ andũ nĩ a Ngai kana arahũthĩrirwo nĩ Saitani eke kĩũndũ kaĩ no wa Ngai ngĩmenya kĩrĩa roho ũrĩa wĩ thutha wa andũ acio nĩguo ngũrũa naguo na nĩkĩo ndakiugire thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩrahotire tondũ ngoma ethaga ngoro citũ aciherie kwĩ Ngai ndĩraigua rwĩmbo rwaku nĩ wonete the deputy president akina rwĩmbo rwaku na nĩ wonete akina rwĩmbo rwaku what comes in your mind nĩ njigua rwĩmbo rwa spiro rikane wanetwo nĩ the former Gachagua Nderitu Gachagua kũrĩa Nyeri in his sick bed akiuga ona ingĩhurũka Karo Wanjiru agetwo-inĩ rwĩmbo rũrũ rũtuĩkĩte like it's like a national anthem wherever you go when people want to worship nĩ rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ya waigua nĩ rũkĩrũkĩte language barrier wakawa atĩ nĩ ũrĩirwo nĩ deputy president na ararũina ena you know alikirĩte mũno ũrĩa how do you feel nĩ ngenaga
na wa mbere ngaigua ongenda kugoca Ngai muno tondu eno ti kuhora tukoragwo twagiriire ona tigukinyanira ona I am not the best songwriter ni turi andu aingi muno andiki nyimbo njega na Ngai amarathimite na kama expose na njira nene muno koguo ni nyonaga ni mweke tu Ngai anyoneire o nigetha egocithie na nie na ngaigua ndu cio wendete kunyihia muno nigetha na ni kiria Ngai anajihokera ndihokeke nakio tondu ingiaga kwihokeka nakio Ngai ena mahiga maingi mangimuinira na nikio aria Ngai etete utungata-ini kiria Ngai akuhete wihokeke nakio na so for me it's a very humbling experience njiraga mwathani thengio na ngamenya biu ti kwagirira gukinyanira hindi yo na tio yagiriire muno ya kuheo rwimbo maundu mare ndageragira ingiaetwo nyimbo ingi but Ngai akona kwagiriire so kiuga kia muthia wire mwirori kiwe muthenji ni winite nyimbo nyingi na nyimbo ingi thaka muno makiria na bado no thira be okinaga ende gutatwaria horo wa nyimbo ihinda ringi tundi tukada kwareria ngoro nje wana ruona undu ucio we ni wikingia kirita thini waku ri ni to ni akugereria kaweru-ini ugituikania ugituka strong ugituka competent no kigana muscles ati no ukora mundu agera the same situation no mwire this is how you go about it to ndari ha alekrio nenda werire muthi urore kamera ira waririe muthikiriria na mwirori witu kiuga yaku kia mwisho kirio ngenda kwira mundu ucio ukuite ngoro ritwo ni hinya coke tuine kifugo kimwe twi nawe akinaga atiriri riu nguvengereire nigetha ngumenye tuke tuine fugo tuke tugeketie yes thengio muno ni guikara mitambo-ini na ngwihoka mwathani ni akwariria ungikorwo no hari ciuria uroria Ngai ni njugaga maita maingi ati ni nyendete guthikuria Ngai ciuria na kumutwarira feelings every feeling that is in my heart okorwo ni raigwa wi mururire ta thikwe mwathani umwire uria raigwa rurirwo okorwo ni raigwa wi na ciuria agutiganire thio mwire o uguo niguo raigwa tondu Ngai God wants us to open our hearts to him na tuhonaga riria twamwira uria tuhana ni kuririkana hindi yo nderire mwathani ati ni ndiraigwa ndi mwana wa ndigwa we ugaga tutire we wi papa witu umuthi ndi mwana wa ndigwa na muthenya ucio niguo Ngai ekirire ngoro yakwa hinya muno koguo twara maruo maku kwi mwathani tondu hau no hena anja yaku the world does not have an answer anja ya kiuria kiothe kiria wina kio githiini wa mwathani uhoya Ngai akuhe hinya akweruhirie hinya uhote gutenyera na ndukanoge na coke akuruirire bara ciothe nigetha hindi mokarora thutha ugetiga arari mwena wakwa ndu cia ngoro yakwa ni cingirahotire Ngai akurathime muno ni twakena ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ absolutely thank you so much nifugo ikinagwo nguvengereire nigetha ngumenye enyonete uria wikaga arataku mahithuragiria ithumo kumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri. Alright, thank you so much. Etagwo Caro Wanjiru kana mundu wiriri tuma nake thini wa mutambo wa Pacific Waves International Television bũrũri-inĩ wa USA Seattle Washington thini wa tabarĩra ĩrendete mũno tabarĩra etagwo wĩrekie rũthĩa. Tũkwarageria ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya twarĩkanĩra twambĩrĩrie kuona Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe tũragerera tũkĩmenyaga atĩ tũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya tũtherio niguo tuhanane nake Ngai akurora akeona thini waku undu wothe uragerera ti undu ati wa utari wa kawaida uguo uragerera kwanagerwo ni mundu ungi na Caro Wanjiru atwira ati ungi no kigerera undu utari wagerwo ni mundu ungi we mugeni thino na nduri maundu maingi muno ukiui na koguo twarikanira tuonage Ngai maundu marĩa turagerera na tukahota kuma embrace tukimenyaga ati it is in the plan of God. So thank you so much ni undu wa gukorwo mutambo-ini uyu. God bless you so much. Onawe Caro, God bless you so much undu wa guka na gwetukira korera hamwe na ithui
na jota kwa tariga na ogoka. Thank you for the words of encouragement, a very inspirational talk, a very motivational talk tashokia ngalo. God bless you so much. Mtakashimanya legi mtabini wa Pacific Waves Television USA. Sitakuwa mtabaji Galacha Kongo ya Mswahili. God bless you and bye bye. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.